Bwana Yesu nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu nampenda. Amen. Watoto waokoka Amen. kwa jina lake. Amen. Na huyu Yesu asifiwe. Nampenda Bwana Yesu nampenda. Amen. Nampenda Bwana Yesu nampenda. Amen. Nampenda. nikampenda. Amen. Na huyu Yesu nampenda Bwana Yesu. Hiyo hivyo ni kama mmesahau. Hiyo hivyo achana nayo. Hiyo hivyo haribu hivyo. Anyway, so karibu sana mwirori wa Barothi wa Thayo TV yet another time. Twacemania haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ twĩ gũkũ mwena wa Thika Kĩganjo kwa mũndũ gwĩtwo Virginia. Ciana ciake twĩ nao haha mahinda-inĩ maya, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ part and parcel ya andũ arĩa matũrũmagĩrĩra gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Thank you. Wĩna mweka wa gũkorwo ũgĩshare link ĩyo kũhetũkĩra group iria hihi wĩnacio na handũ hangĩ oro hothe, nĩgetha tũkorwo tũgĩcira maũndũ maigana ũna o haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Barothi wa Thayo TV. Mbere ndaya nĩ kwamba kũrecognize uwepo wa Mungu. Kwa hivyo nĩ ũndũ wa andũ aya maratwĩrorera no twambe tũhoe. Okay. Haya, tufunge macho tuamini na tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa Ithe witũ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Baba witũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Wega waku nĩ ũtũgegetie. Mawĩko maku nĩ matũgegetie. Marĩa ũtwĩkĩire tũkamenya we wĩ Ngai. Baba gũtũhe mĩhũmũ na gũtũhe muoyo. Baba kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ ona wa gũtũmenyithania na Barothi wa Thayo. Nĩ wega Ngai witũ na gũtũmenyithania na andũ othe arĩa matwĩroreire mĩena yumaga ũũ. Tondũ nĩ uge waku Ngai. Nĩ twakũgatha, nĩ twakwambararia. Baba Ithe witũ nĩ twagwĩta gĩikaro gĩkĩ. Ngai witũ ũndũ wothe ũngĩario haha Baba witũ nĩ welcome Baba. Ũkawĩikarania hamwe na ithuĩ. Ũkawaranĩria hamwe na ithuĩ. Ũkotũtongorie. Ũkamwathani ũtũtuĩre ũrĩa we wendete. Tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ mĩbango mĩnene yarĩtio igũrũ rĩa channel-inĩ ĩno Ngai, igũrũ rĩa ciana ici Mwathani. Baba nĩ ndakũgatha. Andũ aya matwĩroreire Mwathani ũromaririkana. Baba nĩ marutĩte indo ciao nĩ tondũ wa ciana ici Ngai. Awa mũthingu nĩ maugĩte nĩ mekũrũgama na ciana ici Ngai. Baba ũndũ ũcio nĩ ndakũgathĩra. Maririkane no kamaririkanĩra nginya ciana ciao. Ona iria gũgakorwo na thĩna, ona iria gũgakorwo na gĩkeno, Baba witũ ũgakorwo hamwe nao. Nĩ ndakena Mwathani mwega. Nĩ twagĩgwĩta Mwathani, nĩ tũĩ gũtiagaga maroho ma kĩagago, ona gũtiagaga andũ me roho mũũru, ona gũtiagaga andũ meciragia andũ arĩa angĩ ũũru. No nĩ twanangĩte mĩbango yao yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twauga Mwathani nĩwe ũratawara, na Ngai witũ twauga nĩ twagweterera. Na tũkĩrĩkia ũndũ ũyũ Baba no tũgũkwĩra nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Kwa sauti semeni amen. Ini, thank you so much. So bomageithie Virginia. Mwathani Ngai arogocwo. Mũraria kahora ma. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. O rĩngĩ niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Virginia Wangari, nĩ njugaga niĩ ndĩ nyina wa ciana 12 na ndĩ mũhonoki, mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai, no menyete nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, mũtumia muohere mehia nĩ Mwathani. Ũguo nĩ ndakena mũno mwĩroreri witũ wa Barothi, ndaugaga Barothi wa Thayo, aingĩ maranjĩra ti Barothi, nĩ Barothi wa Thayo. Koguo nĩ ndĩrakena tondũ ndĩramenya mũngĩigua thayũ ũkinyĩte gũkũ, ona ithuĩ tũgũkorwo twĩna thayũ. Koguo nĩ ndamũgeithia inyuothe na ndamũnyita ũgeni gũkũ kwa Virginia Wangari, the mother of 12 kids. Ngai amũrathime mũno makĩria. Na Barothi gũkũ gwĩtagwo Kisii. Kisii Estate. Kĩganjo nĩyo tũriganĩtie. Okay. Yes. Kisii Estate. Yes. O baba nĩkũ?
Ofafa nĩ taũni. Nĩnjigua kũndũ gwĩtagwo Ofafa. Na gũkũ tũgĩkinya taũni. Very good. Tũkĩre Kisii Estate gũkũ mwena wa Thika. Rĩrĩa twambe tũmenye ciana ici na marĩtwa, tũmenye nĩ matarĩ haha, tondũ ndĩrona nĩ mũgwanja, ũguo nĩ kuga hena angĩ atano. Hebu mjipigieni makofi. Wow. So tuanze na uongee kwa sauti alafu karibia microphone. Mimi ndio naitwa Augustine Mahianyu Kamotho. Mimi ndio 6th born. 6th born? Aish. Na unasomea wapi? Nasomea Oasis Senior. Oasis Senior? You in class? I'm in form 2. Wait a minute. We wacha bwana. Form 2 gani? Niko form 2. Unajua mimi nilisoma nikiwa mkubwa sana. Mrefu, nilikuwa naguza huko juu mpaka na aish. Form 2? Form 2. Aish. Okay. All right. Thank you so much. Tuende kwa tata. Mshikia mic, Watoi Kamotho. Ati unaita nani? Watoi Kamotho. Mimi nasikia Kamotho. Andira Joy Watugi. Naitwa Joy Watoi Kamotho. Pigieni makofi. Kuna watu hawapigi makofi. Good. Tuende kwa aish. Mtu ana gogos, lakini acha wewe tuende kwa wewe, story yako iko kando. Your story is very special. Jana ulikuwa mkorino. How comes leo una miwani? Hapana. Hapo ngoja kidogo, acha kwanza tuende kwa huyu next. Usiguze microphone isitoe kelele hapa. Haya, tuende kwa huyu mwingine. Hujasema wewe ni which born? When ni which born? Last born. Okay, huyo ni last born. Tuende kwa huyu. Naitwa Gladys wa Moyo. Mike. Unaitwa? Gladys wa Moyo. Gladys wa Moyo Kamotho. Si ndio? Uko which born? Unaitwa? Watu watauliza aje? You are 4th born, you are 5th born, you are 1 born. 8th born. Wewe uko sure? Sema ni 8th born na wewe ni grade. Sema. Mike, kukaribia Mike. Mimi 8 na niko grade 2. Wewe ni 8th born na uko grade 2. Mpigieni makofi. Na mnaongea kwa sauti, sawa? Yes. Haya, tuende kwa mwingine. Kwa majina naitwa Veronica Muthoni Kamotho. Veronica Muthoni Kamotho. You in grade 3. Grade 3. Wewe ni wangapi? 9th born. 9th born. Good. Kwani mmejipanga venye mmeketi tu hapo? Wewe ni 10th born. Haya, tusikie hi. Hi. Naitwa nani? James Gideon. Unakaa umejanjaruka. Si ndio? Hebu fanya kichwa hivi. Naona mpaka kuna lines. Hebu fanya tena, inama kabisa. Ni mzito. Okay, tuambie majina. James Githenji. James Githenji. Wewe kwani kwa James Githenji? Azure wita watia? James Githenji. Ni wakaigana? 8. Asa mulia kanana inyueli. Unu wa 10, mimi 8. When you 10. So wewe 8. No, igate 8 yenge. Uyo. Ni 10. Nilikuwa lipstick ndio ndarega kwihaka. Ngoci lipstick ni concentrate ile hoginya rigana no wakaigana. Haya, tuthie kuri ucio ngi. Unasoma kidogo? Niko class 4. Uthoma class 4? Uthomagira ku? Thika Barracks. Kwa wanajeshi. Ukikuwa mkubwa unataka kuwa nani? Mimi. Contractor. Contractor. Ulijulia contractor wapi? Kwa baba yangu. Okay. All right. Pigeni makofi. Shikia huyo, mshikie microphone ndio ukaribia kwa mdomo. Naitwa jina yangu Angel Maria Wamboi. Weka modo. PP2. Very good. We mere motu koti conductor, contractor. We. Unasema conductor hapa mere wa. Mere motu kwa gati ni conductor. Gusi no kontora instructor muhegeza. Ni contractor. Yes. Wewe nake getagwo Angel Maria Wamboi Kamotho. PP2, si ndio?
Very good. Ukitaka kuwa mkubwa unataka kuwa nani? Nataka kuwa Mayu. Ukikuwa mkubwa unataka kuwa moyo. Mwenye ametoka kuwa mgorino ni sawa. Haya, na wewe ungetaka kuwa mkubwa ungetaka kuwa nani? Ukiwa mkubwa? Dancer. Hey, okay. Tuende kwa wewe mwingine. Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Designer. Graphics designer, web designer ama nguo, designer wa nguo. Akanana. Ya, tuende kwa huyo mwingine. Ukikuwa mkubwa unataka kuwa nani? Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Mwanajeshi. Wewe mwanajeshi. Hey! Wewe mwanajeshi. Huyu ndiye atasomea huko barracks, wewe tukuhamishe. Kupeleka kwa contractor. Na huyo mkubwa ungetaka kuwa nani kwa mkubwa? The best actor. The best actor. Yeah. Unajua kuact? Sana. Act. Sasa hii tukuone. Najua kuact. Nataka tuact sasa hii tuchekeshe. Wachekeshe. Sijui kuchekesha comedy. Wewe kwani ama kuna tofauti ya comedian na actor? Baba Degwa unawaambia? Bwebu kidogo. Kama Mama Ndegwa. Una act Baba Degwa, Mama Degwa na Degwa. Yes, ani act kama Mama Ndegwa. Yeah. Kwa sauti. Hello guys, this is our family. This is our mother, the mother of 12 kids. Please subscribe to her channel and subscribe to Barodhi's channel. I love you. Baba Degwa. Hello guys, please subscribe to Nyanyo Kamotho channel. I love you. Very good. Una Degwa. Hello guys, please subscribe to my channel Nyanyo Kamotho. I love you. Akona channel? Aish. Uko na channel? Yeah. Na uko form 2? Yeah. Ningekuwa na channel nikiwa form 2 sasa ningekuwa na 1 million subscribers. All right, let's go to the newsmaker. Ndio leo ndiye ako kwa news. The newsmaker. Nyanyo Kamotho ndiye huyo ametoka kutuambia kuhusu story ya kuact na nini. So, wacha tukujue na ukaribia mic kabisa uweke hapa. So, mimi naitwa Margaret Wamoyo Kamotho. Sauti. Mimi naitwa Margaret Wamoyo Kamotho. Na niko 20 years. Wow, are you 20 years? Yes, Really? I'm turning 20 this year, August. So you're not yet 20. My friend, usiseme 20 kama hujafika hapo, kwa sababu kuna wenye wako na 20 na washa celebrate birthday. So wachana na watu wa 20. Unajua kufika 21, 20, hiyo jina 20 iko juu mahali. Ngojea kufika 20. Sema uko 19. Si ndio? yes. Very good. Tuende kazi. Na sasa niko kujoin college, nataka kufanya fashion and design. Fashion and design. Yes. Wow. Nani uliona akifanya hiyo kakufurahisha? Nimeona sina specific ati mtu mwenye Karibia mic. Mtu specific ati mwenye nimeona, but new watch hizi za majuu ma designers na hizo vitu. Majuu. Kwanza kuna mimi niliinspire na soap fulani nilikuwa napenda juu mimi ni mtu wa soap. Ilikuwa inaitwa ile soap ilikuwa inaitwa kina design. Hii akina alikuwa hii ilikuanga na Eva. Sikumbuki jina yake, lakini ilikuanga ni ya designs. So ndio ilini inspireanga sana. Nilikuwa form 4 hiyo time. So ikani inspire sana kufanya fashion and design. Na nikataka kuja kufanya fashion and design, ndo siku moja hata mimi niko na kampuni yangu ni Cortez Designs, mnakujia huko collections zangu. Nawapigisha maluku. Okay. So nitasoma kwa bidii ndio nifikie kenye mimi natakanga. Okay, unataka kusomea wapi? Sija decide pale naenda kusomea, but I'll decide soon kwa sababu nataka kwenda so soon. All right. Yes. Na nabua luku iko sawa. Asante. Kuna venye. Imejipa. Ndio hivyo sasa. Sasa wacha tuingie kwa the next thing. Nimeambiwa jana ulikuwa Mkorino, saa hizi wewe. What happened? Uko na hiyo picha? I have it. Let me see that photo.
Unajua mimi sikuwa nimekuona lakini mambo jana ulikuwa mkorino, so I was expecting mkorino. Sasa mimi nimeshtuka kukuona na kofia. Okay. Unajua it takes your decision. So for me ukaamua jana usiku. Why? Unajua okay, ile time mimi nimelelewa nikiwa mkorino hadi kwa religion yetu tumelelewa tukiwa wakorino. So sasa vile tumegrow up nilikuwa nimezoea hivyo. Lakini sasa vile sasa lakini unajua kuna vyenye nikiwa high school nilikuwa nataka sana kukaa kama wale watu wengine, kwa sababu kila mtu ako like moyo si unaweza kaa smart ukiwa umenyoa box, mwingine anakwambia unaweza kaa smart hivi. So walikuwa nitango ajile kukukusheria. Acha niwaonyeshe kidogo. Ndio hapo sasa. Nataka muone vizuri. Ndio huyo hapo. Mpaka nguo ya mafiriri. Acha nirudishe hiyo video nyuma ndio muone vizuri. Ndio huyo. Sionyeshane bwana. Ndio huyo mmemuona? Ninamuona. Unamuona wapi sasa wewe? Unawezaje muona kutoka nyuma? Au hujamuona mahali? So ndio huyo. Nimemuona. Ya, si mngepiga hata picha. Mamuona ndio na kigoti. Gai. Sasa na hivi venye umepiga luku ingine akiola. Hata ukai ulikuwa na nguo ya mafiriri. Anyway, tutoke hapo. All right, so you said you are Moyo. Yes. So you have joined this crew. Yes. At least sasa umewajoin. Yes. So nataka mama kwanza aelezee how mbona wewe ukaendewa jana? Because we need to know kwa nini wewe ulikuwa umekwama huko. We need to know that. Reure. Ni rugano rwega na rwa Ngai. Kairitu gaka gakwa ni ngoretwo ona andu ni ndamacokeria ngatho ni gukorwo ni tuikoretwo tukihoya muno makiria tondu ciana ici ciukite ni ndathire igoti ni ngoretwo ngiririra ciana ici ciakwa na ngaciaga no muthenya umwe wa mithenya ni ndathire igoti ni na Ngai akihe ciana cigituika ni ndakoretwo ngirumirira story yo kuri andu aria ma highlightire story yo na wega ndi recognize haha tondu ni ndithiaga ati oguo niguo na nikio ndetigira guka wika story yanyu we ni kuriga kuma kiambiriria tondu story ino yari na Lingoge Watuko na mundu gwitwo Metha ya Kagoni acio ni ndonire nao. I think Metha ya Kagoni nio mambitie mbere niwe wambitie getha nao Tuko moke so I respect them tondu nio mambirie na rugano ruru na riu haria Lucy ya wira agiukiria keni approach no nginya ngirokire nigetha ngimuthikiririe nani niguo na ni ndangikoretwo ngirumirira channel-ini ciao ndio yothe nginya maundu ma igoti-ini nginya kuria kiambiriria-ini niguo na magĩkorwo mabuatĩrĩire kesi ĩyo na njĩra njega na nginya ngĩkinya handũ ngĩona hĩndĩ ĩrĩa mwaheo ciana bado marĩ o kuo makĩrĩ live. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaheo ciana ndaheirwo ciana ciothe na tũirĩtu tũnini tondũ kũrĩ hĩndĩ twahĩtwo nĩ gũkũ tuoke koguo nĩ twamenyete life with the mother mamenyete utamu wa mama koguo rĩrĩa maheanirwo kũrĩa matiacokire maingĩrire ngari tũgĩũka nao no wa Moyo na Grace Wambui na Patrick Ndoita magĩcoka na baba wao na tondũ jaji augĩte magoka ta rũciũ thaa 10 ngiona muthenya ũngĩ thaa 10 nĩ yakinya na ciana itiroka ngĩhũrĩra wakiri no ngĩhũrĩra wakiri ndarĩ hau gate-inĩ thutha wa thikũ ta 2 ngĩcoka hau ngĩthiĩ gate-inĩ na ngĩringaringa na ngĩgeria kwĩra baba wao ithe wa baba wao nĩ aumire tũkĩmwĩra tũrenda ciana akiuga gũtirĩ mwana ũrauma koguo no ũmwe rĩu hau niho nderire wakiri akiuga akorwo ciana icio Wambui kwanja ndekuma ũcio wĩ class 8 ndekuma rĩ nĩ megũtwara na mbere rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheirwo Wambui ngĩinũka nake no Margaret na Ndoita ndianeirwo magĩcokio thĩinĩ rĩu nĩ ngoretwo ngĩthiĩ ona kũrĩ mũthenya ndĩrarĩ o live haha ngĩkinya kũu na ngĩthiĩ ngĩgeria gwĩtana mũno ngĩinũka na maithori na ciana ici igĩkorwo nĩ harĩ ũndũ wathiaga mbere brainwash ya kuga atĩ tunataka kukaa na baba hatutaki kuenda na wewe no ona hĩndĩ ĩyo na nginya ũrĩa rĩu ciana icio kũigua cigĩteithio kwaria rĩ ũkaigua atĩ aciari nĩmekwenda ona kwakorwo nĩ kwahĩtana rĩ onie ciana ici ndigaciĩre gwĩtaga baba wao Kamotho na ndikamerage atĩ kũhana gũtariĩ icio nĩ citũ nake no rĩu we aikaragie ciana wĩiguage manjĩtaga Wangari ona tau nĩ ngoragwo na ihinda iritũ nĩ tondũ wa rĩngĩ twana
twana tũtũ tũngĩ tondũ rĩu mamenyerete kũnjĩta Wangari koguo na mangĩheana story mekwaria ũhoro wa Wangari no rĩu ira ndathiĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ ndĩrathire ndĩraigua ũrĩa mbere nene haha nĩ twauma haha nja rĩ tumenyerete gũthiĩ tũkeyoera video na kũu no tũroire video tũrĩ haha nja na tũrahoya na tũratanja Wamũyũ na tũratanja Thũita na ndĩrera andũ tũmahoere no ngĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ kanitha rĩ nĩ ndĩraiguire andũ makĩhoya ndĩraiguire ndokĩra ndĩrathiĩ gũ-connect na altar ndĩraigua nĩ ndĩrahinyĩrĩrio ũhoro wa mwana ũyũ wakwa Wamũyũ na ndĩra Mwathani ndahoya hana ndetĩkia atĩrĩrĩ nguma na upaka ũcio athiĩ nginya gwa Kamotho thiĩ ngĩre Wamũyũ na niĩ ndĩraumire ndĩrera my son ona tũtikwamba kũ drop ciana nĩ twambe tũthiĩre kuo tũmakore tondũ ona kũrarĩ na seminar ya atumia thiĩ njoe Wamũyũ na niĩ twakinya ndaringaringa nĩ twaringaringa nĩ tũrambire tũragĩtana na Wamũyũ nĩ arakiumire na aracũthĩrĩria Thũita nĩwe arambire arauma ndĩramwĩra hingũrĩra Wamũyũ kũrarĩ o kũhinge bado ndanakĩaria aragĩcoka no ithe arakĩrĩ kũu nyũmba ndĩra understand ararĩ kũu no Wamũyũ rĩrĩa ndĩrathire Thũita oka ndĩramwĩra ndĩrenda Wamũyũ tũraikara matiroka tũraringaringa mũno twaringaringa nĩguo Wamũyũ arokire tũrima-inĩ no Wamũyũ design ya arokire nayo tũrima-inĩ ti ĩrĩa amenyerete gũka nayo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tondũ ũcio thĩria haha tũrima-inĩ ambire kũhũra gĩsmail ndĩrona rĩu haha things have changed koguo rĩu ndĩramenya gĩsmail kĩu he ũndũ kĩauga nĩguo ndĩramenya mwana wakwa nĩ niĩ ndakũgĩra niĩ nĩ mam na ndiragũtiga aranjũria mam gate ti hingũre twarĩrie tũrima-inĩ aranjũria mam korenda atĩa ndĩramwĩra ĩhĩ we nĩwe ndĩrenda na ndĩrenda tũthiĩ nawe Wamũyũ aramba arathiĩ tũreciria nĩ athiĩ tũraikara ndĩrona Thũita handũ aikarĩte thĩ ndĩramwĩra hingũrĩra Wamũyũ ciana ciao ciothe ciĩ haha kĩageithie ciana no rĩrĩa Wamũyũ araumire ndaiguire akĩhutia gate ndĩraire Mwathani moko maya nĩ marathime mauma kĩgongona-inĩ gĩaku koguo rĩrĩa ndĩranyitire mwana wakwa ũguo ndanerica aranjĩrire mamu nĩ tũgũthiĩ nawe anjĩra nĩ tũgũthiĩ nawe ciendio ciana nĩ irarĩrĩte mũno anjĩra mamu nĩ tũgũthiĩ nawe ndĩna ciana ici na my son Davis Ngai aromũrathima yes nĩgũthiĩ na no ũrarĩ sure ndwĩmũtiga ndĩrarĩ sure ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na twathiĩ ngari-inĩ ndĩramwĩire Wamũyũ kama hatuendi na kurusha hapa ndani no Wamũyũ arakoretwo anjĩrĩte mam tunaenda ũrenda atĩ ndĩramwĩra ũtirĩ ũndũ ũngĩ na ndũrĩ na option twende aranjĩra ĩhĩ mamu niko na manguo niko na nini ndĩramwĩra ĩhĩ nĩ tũthiĩ thukuru Wamũyũ nĩguo anjĩrire reke ngue ndĩramenya ndahota kũmũtigithia agakinyagĩra indo ndĩramwĩra gĩthiĩ woe kĩrĩa gĩothe ũrenda rĩu gũtirarĩ na mũndũ kũrĩa kũrarĩ na ithe na ndanauma ndĩrera my son atĩrĩrĩ na tondũ mwana ũyũ ahota kũingĩra acoke agirio kuma rĩ ndĩrera my son thiĩ nake nĩgetha wakinya wakora ithe rĩ ũmwĩre ũrathiĩ na mwana tondũ niĩ ndingĩgĩkĩria gũkĩingĩra harĩa gate-inĩ ndĩramwĩra nyuĩ thiĩi niĩ ndingĩingĩra hau gate-inĩ tondũ rĩu ndikwenda gũikio ũguo na hana ndĩmũikie maita maingĩ koguo niĩ ndĩrarũgamire harĩa njeterere ningĩ rĩu tondũ nĩ wakĩmenya ndahota gũkĩingĩra ngĩkore ndingĩtemwo tũtũ nĩ tũnjetereire koguo my son ndĩrariski my son ndĩramenya ũcieke atĩa ũciathiĩ rĩu rĩrĩa my son araingĩrire rĩ ndĩraiguire na kũu ndĩracomokire rĩrĩa ndĩraiguire kwĩna mũburugano hau baba wake mũsukuma akĩmwĩra we toka akĩenda kũmũikia na gate rĩu ndĩracomoka ngari-inĩ ndĩraguthũka hau ndĩrakora rĩu baba wake mũikia na gate nĩguo tũraikara hau nja gate ĩrahingwo tũreciria rĩu mwana ndakuma tũraikara o hau na tũrauga nĩ tũgweterera rĩu nĩrĩo tũikaikarĩte ũyũ arahingũrire ararehe nguo ararehe mũrigo wa mbere tũrarĩkia rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ ũratũria hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ mũndũ ona mũthee ndanauma rĩu kuma hau ndanoka rĩngĩ rĩu kuma hau rĩ rĩu kairĩtu gakwa ĩrĩa kaya hĩndĩ ciothe rĩ ũngĩrora video ĩyo rĩ ndĩrakoire ũrĩa ingĩoya Joy ndĩrakanyitire ũguo ndĩrakoya ũguo tondũ ndaiguire ndĩna hinya ũngĩ mũgeni ndĩrakoya ũguo heribi thank you ribo wewe ni Mungu Baba heria Jehova umetukuka Mungu wa ajabu ribo sababu wewe ni Mungu ndĩroire mwana wakwa ũguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ndahoyaga ngera Ngai ingĩona mũndũ ũmwe tu ũngĩnyita guoko ndaragia kĩroko morning glory ingĩona mũndũ ũmwe tu ũngĩnyita guoko tu anyingĩrie nyũmba ĩyo ingĩigĩra Wamũyũ ciande na nyite Thũidiba heribi ndĩmanyithiba ribo thank you God Almighty wewe ni Mungu nyingĩrie ciana ciakwa ngari ũguo na ndĩracoka kũririkana thutha-inĩ
mwana wakwa ndĩmuoyete ũguo ngamuoya ũguo ngathiĩ nake ngari ngamunyita ũguo ngariganĩrwo nĩ aya angĩ ndĩramunyita ũguo ndĩramũinũkia ũguo na ndakinya gũkũ hatirĩ ndirarĩ na option ĩngĩ no gũtwara mwana kanitha koguo ndĩrathiĩ ndĩmũtwarĩte nginya kanitha-inĩ na ndĩramũingĩria tondũ nĩ mwĩhĩtwa wakwa atĩ ciana ici nyenda itungatĩre Ngai ũguo na njĩra nguhĩ nĩ ũrarĩ ready gĩcanjama gĩothe kĩngiumĩra I was very ready I was ready na nĩ ndaugĩte ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ comes rain comes sun hallelujah mwana nĩ ndĩrainũka nake koguo rĩu ndĩrainũkĩra kairĩtu gakwa ndĩroka na no tũcokie ngatho tondũ andũ aingĩ rĩrĩa maraigũnire kana kau nĩ goka kwĩ andũ hau maragũrire keki onakorwo thitima ĩ harĩa kwanja keki yo nĩ kũrehwo thitima reke ciũre gũkũ tũrakirie kando haha ciũrire tũrakirie kando itahana gũkũ nĩgetha at least kairĩtu kau narĩ karenge keki nacio thimũ nacio irahora no finally kairĩtu twokire nako na mũtumia o ũngĩ oho agũra thimũ ĩno nĩ ya ngiri 20 arauga wa Mũyũ agũrĩrwo na nĩ hĩndĩ tũrĩ wĩra-inĩ wa kũbundithia wa Mũyũ kũmĩtwarithia na rĩu ũmũthĩ nĩ ndona nĩ athiĩte ageretie gũthiĩ akĩmĩmenyaga yes so ndakĩigua horo ndĩthire thĩ mũno ngorwo ndĩ mũraihu tiga gũthekerera haha thutha so ũguo nĩguo wa Mũyũ arokire ũguo nĩguo wa Mũyũ wakwa arokire wow no tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio and we thank God tondũ mũbango wa Ngai ndũngĩũcenjia kũiguithĩka kũu ũraiguithĩkire ũrarĩ sure atĩ wathiĩ no nginya ũinũke nake we thank God for that so gĩkeno gĩaku after wa Mũyũ gũka kũrĩa kwatigire ciana cigana kũrĩa nĩ njĩtĩkĩtie atĩ gũtigarĩte thũita he is my brother tondũ mamu arĩ single mother koguo nĩ ndaigua ngĩhinyĩrĩrĩka heria tondũ nĩ ndĩramenyaga nĩ mami witũ ũrĩa mũnjiari ũtigĩtwo kũrĩa kairĩtu gaka Ngai nĩ ahete mũgambo wako o tene na nĩguo nderaga andũ mahoe tondũ haha hatirĩ mwana Ngai ona ũmwe ciana ici ciakwa gũtirĩ mũndũ ona ũmwe itarĩirie ũhoro igũrũ rĩake koguo Ngai nĩ augĩte atĩ mwana ũyũ nĩwe ũkagwataga ageni kũndũ gũkũ na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩambĩrĩirie kuona nginya andũ a UK andũ a California angĩ nĩ marani promise nĩ magũka angĩ nĩ mokĩte nĩ ndĩraga Mwathani aririkane mwana ũyũ nĩwe Ngai augĩte ũrĩnyitaga andũ ũgeni koguo rĩu kũrĩa rĩ ũyũ nĩ my mother na kũrĩa rĩu gũtigarĩte my brother na nĩ ndĩretĩkia thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa nduĩte my brother tondũ arĩ single mother nĩwe ũtigarĩte kũrĩa no ndĩretĩkia ndatigarĩte riba ribi Jehova thank you riba ndatigarĩte kũu bara-inĩ agĩũka mwana wakwa yes all right okay so hau nĩho tũgĩkinyĩte na njĩra nguhĩ no nginya tũngĩheana such an intro na ndĩrona andũ aingĩ maikara magatuĩka tũgĩtukanagia na Gĩthũngũ nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra wow that's okay so na ndĩrenda twĩ live thaa ici rĩ of course nĩ ngĩhũrĩirwo thimũ nyingĩ na ngerwo maũndũ maingĩ mũno makĩria na out of thimũ icio ngĩhũrĩirwo hakĩrĩ twa analysis njĩkĩte na analysis iria njĩkĩte of course gũkĩrĩ andũ mena mawoni tofauti na marĩa twarĩ namo na no wega tondũ mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kũheana woni wake in everything nĩ tondũ tugaga hĩndĩ andũ makira gũkira ti sign njega nĩ wega andũ kwaria na nĩ tũigire nĩ tũgũgwakĩra no nĩngwenda kũũria kĩũria haha na nĩ kĩũria gĩkĩ nĩwe ndĩrenda kũũria nĩ nderĩtwo kwarĩ na ngurubu ingĩ no hote hihi kwamba gũtũtarĩria ngurubu icio nĩ ciarĩ cia kĩ na ciarutire wĩra ũrĩkũ tondũ nĩ njũrĩtie ũciũria icio na ndĩrenda ndigũkira nĩ ngwenda gũkũũria tondũ mũndũ makĩhota gwĩciria ta rĩu he mũndũ ũrahũrire anja barothi reke Virginia clarify live ngurubu icio ciarĩ cia wĩra ũrĩkũ na kana nĩ ciarutirwo mbia na mbia icio ciahũthĩkire atĩa heke ningĩ ndĩrĩrio kĩaheanĩtwo nĩgetha tũkiuga what next rĩ tũkorwo tũkĩmenya tũrũgamĩire ha barothi nĩ kwahingũrĩtwo ngurubu ciarĩ igĩrĩ harĩ na ngurubu yetagwo ya Mam Virginia na kwarĩ na ĩngĩ yarĩ ya construction ĩno ya construction andũ makoretwo makĩpledge
na andu makiuga turenda mundu ungitunyita guoko nigetha atwire tondu ni harabatara committee nigetha tumenye uria tukuruta mbeca koguo riu ni makoretwo makiuga turenda kumenya no na turenda mundu umwe riu toguo riu umirite baruthi wa thayu riu gwatuikaga no kumire mundu umwe na of which gutiakoretwo kwaumira mundu tondu na mundu urambite kuingira group ino ari Kagoni then tukiona ni lefti koguo na hatire kindu na giakoretwo kiaritio koguo andu makoretwo mathiete marehete communication kwaria riu andu macoka makiambia kuingiria advert ciao na ki andu makianjia ku lefti ino enge ya mamu ri ni maugite no mende kwamba kuni promote maugite ati ni mariheaga ciana ici monthly o monthly magaciheaga irio cia kuria o mundu agatuma kanyamu karia enako of which kuri andu maigano na matumaga ukaigwa mundu akiuga ni ndatuma icio 5,000 gurira ciana mutu of which ngithie ngiiga kiria wira wakwa ni uguthio wone haria na ni marakoretwo mena mubango maugite ati ni mekunjangira 150 nigetha hote ku push wira uria nigetha uhote gukorwo kiruta wira of which riu ni kuigwa andu mathiaga maprejaga mundu akauga ni nguruta ni honekire 20 iria da boostire wira uria ucio naguo nduke yo guthie wone hau na hau wona ngirugira take tuke kwa group ino ya construction group ino ni yarutirwo mbeca fulani aca group ino ndi yarutirwo mbeca no andu ku pledge mendaga mundu ukuma push nigetha mahote kumenya uria mekuruta mbeca heke ya riu kiaheanitwo heke ya kiaheanitwo kuria makutano kuria Sagana ni andu a Emmaus property na kiari kia 50 by 90 na riu no tutithiete kuo ni tondu augite wona kimugunda kiu kiagurwo nuthu ri ni mekuhe riu kiuria kiria ndiendaga kuria ni kimwe ona tugiakira hira he migunda twahetwo na twawi tukiona wa mbere umwe waheanitwo Naivasha tukiona ningi kumatwara Naivasha tukiona ti wega he kiaheanitwo Meru tukiona ningi kuruta ciana icio tware Meru tukiona ningi gucenjia ciana cukuru ni kwari tricky so tukiona tutigihota ningi gwika so tukiuga ri tugwetha kia handu haria turaigua he comfortable na ithui nikio kiratuma njuri horo wa kia kitu ndiraitu he kia heanitwo na kiariku nigetha wa mbere menya kana mwari comfortable na kio na gutwarwo makutano gwakwo kuoi kana moiguire atia mugunda ucio tondu ni munene na nikio ratuka wagurwo nuthu ri niguo ukaheanwo taito na ningairwo giakwa koguo riu he kimugunda kiu giothe ri riu hau thiini hatire mundu wambite gukorwo akite mugunda ucio ni hindi uragaywo na riu ni njetereire ukagurwo nuthu nigetha nyonio portion yakwa niha na heo taito wow kamuiria maundu macio mahanikite ri ndiendaga kwamba gukirarify kana hena mugunda ucio nigetha to nginya twake hau tondu wa mbere nona kune makutano ogwo I would not maybe advise ati tuthie twake naku tondu riu ona miukire ya naku ona nie no igukoi merito muno makiria na still ni jiona ciana ici ningi kuciera cithi naku ciokaga cukuru na guku ri ni he ukona githagathago kinene kia kumacenjia cukuru na ki so we have also to think about uhoro wigi cukuru yayo tondu tariu ona ku turigaga murera ri we need to also consider miukire ya ciana macio ni maundu mamwe turenda gutuikare thi nawe nigetha tuone tungiaka murera ri ciana ri igucenjio cukuru atia cigutwarwo ku ni hagatha hagie na convenience tutikae gucirituhiria ningi wira the other thing ciana ici ndona ri thaici ni ciana inyanya ha niguo so ciana icio ingi ithatu nicio itigarite ciku Peterson thaici kirathi ni college arathomera ya DJ egukorwo akiuma thaa 10 na ucio ngi ni Davis ucio gwake Karaga Kasarani nake ucio ngi ni uri kuria ogwo tugiaka turakira ciana cigana tugiaka turakira ciana 10 ciana 10 ri ni kuga ati of course bedroom yaku igukorwo ike hau no ngene muno bedroom yaku no nginya korwo ike ogwo turabatara bedroom cigana bedroom ithano nigetha cigwo double decker tugiaka bedroom inya cigwo double decker makomeri ri is it too congested igocina too congested eri ogwo rumwe mwega kwa ciana inya rumwe no ingi ikue ciana inya tucoke tutigie rumwe imwe ya
yaku icio nĩ rumu ithatu rumu ĩngĩ extra nĩ ũndũ wa aya nene so we roughly need around is it 4 or 5 bedrooms hau ũguo so ndaria na contractor tũkĩmenya tũmenye between 4 to 5 bedrooms nĩgetha at least gũkorwo na bedroom ĩmwe ya mũgeni na ngiuga mũgeni I think 5 bedrooms, 5 bedrooms, those are okay. Atuko na room ĩmwe extra, at least iyo no ikome mũgeni. So I think 5 bedroom iko sawa. Na ndenda tumenye ũguo nĩgetha tumenye rĩrĩ, kĩa kĩrĩa tũretha rĩ, gĩgũkorwo gĩkĩa kĩigana atĩa. To nginya tĩko atĩ gĩkinene mũno makĩria actually, tondũ nyũmba idendaga na design na arĩa maracora. So hau nĩ tũkũrora. Na rĩu kĩũria kĩngĩ nakĩo rĩ, na nĩngwenda gũclarify haha Virginia he mũndũ ũranjũria na ndĩra respect ũguo na nĩarekire wega nĩ kũnjũria aranjĩra wĩre Virginia clarify ũhoro wa mbeca iria tũmagĩrwo nĩ cigana na baruthi tondũ ithuĩ nĩ tũĩ wĩ mũndũ clean ndũgakorwo atĩ he handũ mũranyitanĩra na Virginia hihi akũgaĩre some amount nĩgetha ũmũrutĩre wĩra ũcio so I want to clarify here mũndũ wothe ũkanyona ngĩaka gwako elsewhere nginya kũ nginya rĩothe wanona ngĩteithia ndirĩ mũndũ ndĩretia ona ndururu tiga rĩu Virginia ona Hiramu nĩ mũira ndirĩ ndamwĩtia ona ndururu na nĩkĩo igũrũ ndĩga kwĩna group ĩbangĩtwo nĩ andũ ya kũni surprise reason because ni ndugakora atĩ ngĩkwĩra njĩkĩrĩra maguta ndugakora ngĩkwĩra ndiuma nginya okũrĩa ndoima ni ngĩkwĩra njĩkĩrĩra maguta Virginia ndingĩũka ngĩgwakĩra mwako ta ũcio rĩ tuoka gũteithia ciana ta ici atĩ ngwĩre uhe 50% not even 50 even 5% ndikwenda tondũ ni njũkĩte gũgwakĩra njeherere ndĩna andũ aingĩ mũno ingĩakĩra twĩna mũndũ ta Kamotho twĩna andũ angĩ aingĩ mũno mena kũu bataire gwakĩra so niĩ ndĩ haha for a short period of time andũ aya me haha mekũndeithia kũhota gũkorwo ngĩaka nyũmba ĩyo ihenya ũrĩa kwahotekeka ũrĩa tũrakĩrĩa Hiramu na ihenya nĩgetha Virginia njeherere thiĩ ndute wĩra ũngĩ tondũ wĩra wakwa nĩ gũgwakĩra niĩ ndiũkĩte haha ndeithĩke ndiũkĩte haha ngwĩtie mbeca na nĩkĩo igwĩra ndaklarify mũthenya wa mbere ngĩkwĩra mbeca icio imenyererwo ndukae gwĩka ũndũ ũngĩ nacio cikorwo strictly cia gwaka ndingĩhota gũkũmonitor menyage nĩ mbeca cigana iraingĩra no ndĩrenda we mwenyewe wĩhokeke tondũ Ngai nĩarona Ngai ũrĩa wona hitho-inĩ rĩ ona ingĩaga kuona rĩ ndĩrenda wĩhokeke ũndũ-inĩ ũyũ wothe nĩgetha kĩgĩna kĩrĩa gĩothe ũratũmĩrwo o ta ũrĩa wekire kuma thikũ ya mbere gĩgakorwo gĩkĩingĩra kũ gĩkĩingĩra thĩinĩ wa account yaku nĩguo so ndĩrenda tũmenye thaa ici nĩ mbia cigana cingĩrĩte kuma rĩrĩa twarĩ haha live twĩna 221 221 twina 221 thaa ici na we mwĩroreri tondũ ũraigua 221 ona tũtiakĩrĩ serious twameria nĩ tũroka rĩu gũbanga ũrĩa tũgwaka na tondũ ndĩramenya nĩ tũgũcaria kĩea na kĩea kĩu nĩ ndĩramenya gĩkũrĩ njĩra between 1 to 1.6 ndirenda gĩkire hau ndeciria 40 by 60 nĩ gĩkũigana but nĩ ngũgeria kũwĩ 5 bedroom after consultations no ngwĩciria no twambĩrĩrie kũruta mbeca na wona twambĩrĩrie kũruta mbeca rĩ thiĩ gethe kĩea kĩrĩa tũkuona tũke twĩre andũ kĩea kĩu nĩ kĩa mbeca cigana na mũndũ wĩna kĩũria no ũraigua biũ no ende kũria Virginia kĩũria haha tũtanambĩrĩria mwaka ũyũ kũgĩe na thogothogo tondũ nĩ akohe mũndũ ũthũire thogothogo nĩ nĩnyendete kĩndũ clean na wĩra ũroneka na wĩra ũrehokeka tondũ niĩ Virginia wamenya ndũkwĩhokeka thabarĩ-inĩ ĩno menya ndingĩenda kũhaka rĩtwa rĩakwa ndoro tondũ niĩ ndiĩ ndahusika na maũndũ atĩ makũhenia andũ nĩngũririkana hega story na nĩ ndĩũka live gwetega story gaka ndateithirie Kamotho na ngĩka nginya igongona inene mũno na andũ makiuga atĩ nĩ ndarĩa mbia cia Kamotho na nĩ tondũ ndarwara ndakoma thibitarĩ atĩ rĩu ararwarire nĩ tondũ nĩ arire mbia nĩ ndoimire thibitarĩ na ambulance thiĩ ngagĩre mbia ciake ndĩcirute account-inĩ ciume account-inĩ metĩkie ndirĩte so nĩ wega mũndũ ũkiuga ũndũ ũkamba gũthuthuria akorwo we ndwĩhokekete ti andũ othe matehokekete so nĩ wega mũndũ ti andũ othe makoragwo mahana ũguo na nĩkĩo Virginia ĩkorwo nĩ ũramenya ndũkwĩhokeka thabarĩ-inĩ ĩno tondũ nĩ njũĩ maũndũ ta maya nĩ marehagĩra mũndũ makaga mũndũ ndoro ũnjĩre o rĩu tene nĩgetha njĩre andũ nĩ ndĩhokekete ũguo akorwo nĩ ũrenda ciana ici ciakĩrwo ndururu ĩyo yothe ũgũtũmĩrwo tarĩu he andũ maranjĩrire nĩ marenda gũgũtũmagĩra mbia cia irio we arĩtũmaga cia irio akanjũria igwĩkwo atĩ itigatukanage na cia mwako ndĩramwĩra ndĩrakũria wethe raini ĩngĩ no ngĩetha raini ithatũ as well tondũ irahũthĩka maũndũ-inĩ maya nĩgetha ũrĩa ũrenda gũtũma ya irio tũkaheana ya irio na cia gwaka ikorwo ciĩ kando tũtingĩenda gũkorwo atĩ he mũndũ ũkũigua biũ enanga agĩka ũndũ wanyita ndururu yothe gũtũmwo na ĩkorwo nĩ ya mwako reke hũthĩke mwako-inĩ wanyita nĩronire mwako ti kĩndũ gĩa itherũ tondũ ndĩrakĩrĩa nyũmba ĩyo ya Hiramu so I know hard times iria tũrakoragwo nacio nĩ twagire
mbeca na no tunginya twake so mundu regua biũ ena kiuria ngenda kuria thaici tutanambĩrĩria mwaka ũcio no orie nigetha Lucy acokie kana mami wao acokie tutikae kwambĩrĩria mwaka ũcio kũigua mundu agiuka rĩngĩ gatagata-inĩ kuga maũndũ mangĩtũma mwaka ũrũgame na andũ aya online he kĩndũ kĩmwe ndakwĩria Lucy ũngĩenda mũtwarane thabarĩ nene na andũ aya online wĩhokeke tuĩka straight akorwo werwo gũra kĩna thiĩ ũkĩgũre werwo gĩkĩ nĩ gĩa kũgũra itawa gũra itawa werwo nĩ gĩa itangi na nĩguo tũreka kũrĩa kwa Hiramu atĩ mwene itangi nĩ ahota kuona itangi rĩake mũndũ wa curtain nĩ arona curtains ciake mũndũ wa wiring nĩ arona mũndũ wa mĩrango tondũ kwaumaga mũndũ specific agwĩra ndirisha ĩ mũciĩ ũcio nĩ ndĩrekĩra ũngĩakoiga thiĩ muoya itangi nĩ ndĩrarĩha so andũ aya online nĩ mendete mũndũ straight moiga ũragũra gũra stadi ũmone nĩ weno nĩkĩ tondũ andũ acio nĩ marutaga mawĩra maritũ mũno aingĩ ao matũraga marĩraga aingĩ ao matũraga murutithagia mawĩra maritũ mũno makĩria na rĩngĩ angĩona matirĩ na maratathi ma kũhota gũcoka na koguo no nginya arute wĩra ũcio wĩ kũu so we really need to be very trustworthy thĩinĩ wa thabarĩ ĩno I will walk with you if you assure me that you will be trustworthy na coin yothe nĩgetha tũrute wĩra ũronekana na wĩra mwega na wĩra Ngai atĩ igũrũ nĩ egũkena nĩguo so I want you to assure people aya me haha tunakorwo gũtingiaga mũndũ uiguĩte inang'ania ngane tukonaga inang'ania nĩ tũtikagira advantage inang'ania rĩ group ici ciothe nĩ cia wĩra ũrĩkũ kwenda kũigua kaũndũ na kamwe in as much as tukorwo tũkirutania wĩra naniĩ ũkirutania wĩra naniĩ no nginya ũpromise gũkorwo wĩhokekete nĩguo na nĩguo ndĩrenda kũma promise tondũ baruthi wa thayũ nĩ tũtwanĩte na andũ aya na nĩ njũĩ atĩ nĩ makoretwo makĩndũma nginya Nyahururu mũndũ ageka shopping haha nduka-inĩ yakwa akandũmĩra mbeca ciake akanjĩra ndwarĩre mamu wao nĩ makoretwo makĩndũma kũndũ na kũndũ ona angĩ maratũmanĩte apartment ndware indo rĩu koguo nĩ ngũkorwo ndĩhokekete mũno makĩria ngĩririkana ciana ici ciakwa atĩ nĩ cirorete igũrũ na no nyende kuona handũ ingĩkorwo igĩkoma wega na ningĩ nĩgetha ona mũndũ ũngĩ hau ehoke Ngai none Ngai nĩ ekaga ũguo nĩ maikare mamenyete atĩ niĩ nĩ ngwĩhokeka ũguo na nĩ ngwĩhokeka biũ na tũtihĩngĩcana nginya wĩra ũyũ ũthire. Very good. Thank you nĩ kuga ũguo tondũ niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno ndikanacemanie na mũndũ gũtũma rĩtwa rĩakwa rĩthũke tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru Lucy ũkĩrĩo nĩ wega waku niĩ ndingĩenda na niĩ mwenyewe thabarĩ-inĩ ĩno yothe ndikwenda ona nduru ona ciringi ũguo yaku na nĩ wonete ngĩgũtũmĩra mbia tondũ kũrĩ andũ maranjia baruthi ndiendaga gũtũmĩra mũndũ ũrĩa ndĩrateithia direct ndamũtũmĩra ndũmĩire 10,000 ũngĩra ndũmĩra 1,000 na ciothe ndĩragũtũmĩra tondũ ndiendaga kũhutania na nduru ĩretwo nĩ ya gũteithia so twĩna WhatsApp group already ĩrahingũrirwo na WhatsApp group ĩyo ĩkĩrĩ ho so nĩ tũkũheana namba ĩrĩa ĩna WhatsApp group ĩyo nĩgetha mũndũ ũkwenda ahote kũingĩra andũ aingĩ mena atĩ please do not forget prayer room anyway nĩ tũkũmenya tũkwaria na designer it is very much important na thengio nĩ kũgweta ndĩrathire kũrĩa TRM ndĩrakorwo nĩ marĩ special room in every floor ya kũhoya nĩkĩ tondũ andũ acio nĩ matambũrĩte Ngai it is always important and we thank God for that nĩjua gũtikwaga ma haters thĩinĩ wa thabarĩ ĩno so we must be very ready but we have to promise God atĩ ona tũngĩaga kwĩhokwo nĩ andũ nĩ tũkũruta wĩra mwega tũkenia Ngai tondũ niĩ nĩ njũĩ hatangĩaga gũkorwo na maũndũ maingĩ wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra andũ megũkorwo makĩona in every kaũndũ gothe tũreka we have to update them nĩgetha tũige record citũ straight mũndũ ũtarĩ wa tondũ thĩinĩ wa thabarĩ nyingĩ ya mĩako na kĩrĩ nĩ hakorwo na ngucanio ciake na Ngai atũteithie injinia ũrĩa tũkuona akorwo arĩ mũndũ wendete Ngai nĩ ndĩrakire nyũmba ya Hiramu nĩ njũĩ challenge iria ndĩragereire atĩ ona ũkĩenda kwĩhokeka nĩ gũkorwo na challenges cia mainjinia so injinia ũrĩa tũkuona Ngai atũteithie mũno atĩ mũndũ wothe ũgũkorwo agĩsupply material mũndũ wothe ũgũkorwo akĩhũthĩka thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ gĩkĩ including engineer akorwo arĩ mũndũ mwĩhokeku na mũndũ wendete Ngai tondũ mũndũ wothe wendete Ngai ndendete ciringi ene mũndũ ũcio ndendete tamaa na mũndũ ũcio tondũ rĩrĩ wĩra ta ũyũ nĩ wa gũteithia tuoka kũhoya mbeca online tũngĩtuĩka nawe biũ take advantage ya mbeca iria tũretha ona igua tũretha na tũhũire mata ya Hiramu tũrakinyaga handũ tũkahũa mata tũkahũta
no nä tå ramanenjire kå rä kia so we believe Ngai nä egå tå tongoria thabarä-inä ä no yothe nä njå nä tå ka anoint care kä u nä getha tå kä rathä re nyå ya yatua kwambata yambate å rä må gå tigana korwo na mathä na mä hä nga tondå tå iå ndå icio ta icio itiagaga so we thank God for everyone andå othe mwä hatå nä njå ndingä hota kå må gweta na marĩtwa Ngai witå amå rathime ndä renda å heane namba yaku ndikana nä wethire namba ĩngĩ na pay bill ndä igå horo wayo wa rå ciå na nä njå kamä pinio harä andia tå focus na pay bill må no tondå andå aya me må rä må ingä rä most of the people arĩa me haha rĩ me nja wa bũrũri na ndĩramenya mekũhota kũhũthĩra namba cia thimũ matingĩhota kũhũthĩra pay bill so ithuĩ rĩu kĩbarũa gitũ nĩkĩo gĩa gũthamia mbia ici kĩo ndĩrenda ũkorwo na raini igĩrĩ nĩgetha ciaihũra ũgathamia mũndũ akũhũrĩra akorwo ĩyo ndĩraingĩra rĩ ũkamwĩra tũmĩra ĩno ĩngĩ nĩ ngwenda gũkarabaya atĩrĩrĩ ndatua kũhingũra raini ĩngĩ rĩ nyambe ũmenye no ngũhingũra na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ nakorwo ngũkĩhingũra na rĩtwa rĩaku tondũ niĩ rĩ ihinda rĩrĩ twagucania ũguo na mũtherĩ nĩ ndakorwo na raini nyingĩ mũno nginya ciakwa ikaihũra marĩtwa atĩ rĩu ndingĩhota kwĩhingũrĩra raini na rĩtwa rĩakwa rĩu no hingũrio na kĩbandĩ kĩa mũndũ ũngĩ tondũ rĩu nĩ ndakinyire kĩrĩa ĩtagwo maximum gũtirĩ raini ĩngĩ ngĩhũthĩra rĩu ngũre raini yakwa ndagũra raini yakwa rĩ M-Pesa yakwa rĩ ndũĩ yuma Virginia Wangari handũ ha yume Virginia Wangari rĩ reke ĩkauma nĩ ĩkuma rĩtwa rĩaku no namba nĩ yakwa na M-Pesa nĩ yakwa no riuma na rĩtwa rĩaku tondũ ndingĩhota kũhingũra raini ĩngĩ ona ũyũ ndangĩhingũra nĩ twacenjirie kĩrĩa mũno ona Davis ndangĩhingũra ona ũyũ ndĩramwĩrire ahingũrithĩrio nĩ my brother we okay rĩu koguo niĩ ngũre raini namba nĩ yakwa nĩ gwĩtĩkĩra kũ register nĩ kũ register no ta ũrĩa tarĩu ingĩ register na kĩa mami okay wow okay fine niĩ ndingĩenda kwapia tondũ ndakwĩra niĩ ndiendaga kĩũndũ gĩothe gĩgatũma ndĩkwo ũmenye ndũkwapia na reke ngũtarĩrie tondũ ndĩrakũingĩria maũndũ-inĩ ũtoĩ kũrathiĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩtua kũhingũrithĩria mwana waku atakinyĩtie mĩaka ya kĩbandĩ rĩ ũyũ kũhingũra na marĩtwa ma kũhingũra na marĩtwa ma no rĩtwa mbeca nĩ ciaũ nĩ cia mwanake ũcio rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ citũ rĩ nĩ ciarĩkirie tũtingĩona Safaricom nĩ ũndũ waku kũhingũrithĩria yothe na marĩtwa mao rĩu koguo rĩ ingĩhingũra yakwa rĩ nĩgetha mũndũ ndũĩ andũ moragia na namba icio ndũrĩ nacio among those numbers aca nĩ iria nĩ yaũ ndĩ no kũ replace ya mahianyu ya mahianyu rĩu no njoire ĩyo ya mahianyu yoyo niĩ njikarage nayo nĩ oyũ ikarage gathimũ mĩoyo replace tũmĩhũthĩre during this period nĩgetha ĩhũthĩke ci cierĩ na ngwĩciria nĩ ũgwĩka ũguo nĩ ũngĩacirĩtie kao twarĩtie hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine tũkiuga ũthiũ hang'e tondũ mbeca ciambia gũtũmwo tũtikwenda tuone kĩndũ kĩrĩa ndĩrona kwa Hiram andũ mageri gũtũma mbia itingĩra tondũ nĩ cihũrire na immediately ciaingĩra thimũ-inĩ ũthamagia daily kana cioka 10,000 thamia nĩgetha itikaihũre so heana namba yaku ya thimũ for now ĩrĩa ũkũheana nĩ ĩmwe mũthimũ cugurikĩre ĩyo ĩngĩ nĩgetha mũndũ angĩhũra nĩ tũkũmĩpini harĩa thĩinĩ wa video ĩno so heana namba ĩrĩa andũ nĩ maranjũria manjĩra ndĩmaingĩrie ngurubu rĩu no ũnjĩre ndĩramatũma gwaku tũkũmahe namba mũndũ ona link ĩyo rĩ video twekire Friday mangĩthi harĩa thĩ rĩ hena link ĩyo link ĩyo ĩ hau na ona video-inĩ ĩno nĩ tũgwĩkĩra no mũndũ ũngĩenda namba ĩyo ya WhatsApp boheane na yaku tutikama confuse boheane yaku nĩ ũndũ wa gũtũmĩrwo mbia na nĩgetha ĩyo tũheane baadaye namba yakwa nĩ 0706 879 392 0706 879 392 yume Virginia Wangari all right thank you so much Virginia Wangari na ngwĩhoka atĩ namba ĩyo nĩ tũkũmĩpini harĩa thĩinĩ wa video no harĩa thĩ ha comment no tũgũcoka tũpini namba ĩrĩa andũ mekũhũthĩra na WhatsApp na namba ĩyo ya WhatsApp nĩ 0798 008 008 0798 008 ĩyo nĩyo ĩna WhatsApp na tondũ nĩ ngwenda ndĩciandĩke haha rĩ na nĩgetha ona gũtuĩka ndĩrona andũ nĩ maciandĩkire nĩ ngwenda tũpin nĩ ndĩrenda ndĩmĩpini haha pole na he mũndũ ndelete comment yake ngĩthiĩ gũpini pole so cokera namba ĩyo nĩgetha ndĩmĩpini rĩrĩ ndĩmĩpini haha 0706 879 392 Virginia Wangari good haya ya WhatsApp ona no ngũmĩpini haha WhatsApp group number
WhatsApp group number ni 0798008008. Good. So ciĩkĩria tondake andĩka haha gũkũ ciana nĩ ikomire already ithatũ nĩ ikomete no na tũu wĩna twana tũingĩ na nĩ wega by the andũ magĩe twana tũingĩ tarĩu mwana tũtatũ nĩ tũkomu na kũrĩ marĩ agane moni nĩ tũna tũkomu rĩu ndanjĩra wĩna ciana nyingĩ mwĩroreri rĩ tũigana ona nĩ tũkomaga tarĩu no tũu hena gaka kangĩ na gaka kangĩ ke mũico rĩu nĩ wega gũkorwo na twana tũingĩ twakoma tuothe rĩ tigo hawe wiki no tũtingĩkoma tuothe tũno tũngĩ no twarahũkĩte so thank God for that anyway na thank you mũno mũno makĩria no na ciana ici nĩ thahabu mbeca iria wigĩte haha katakĩrĩ nyingĩ akĩrĩ ũrĩ ũrarĩa thĩna ĩni aya rĩ ũtongore naguo haha nĩ mũnene mũno mũno makĩria tondũ aya mathiĩ mawĩra-inĩ mao rĩ kaigua mami ndĩroka rũciũ ũrĩa ũngĩ mũkũrũ kuna venye naona nikikam kesho ona ũguo nĩguo gũthiaga so ũguo nĩguo gũthiaga rĩrĩ o hau wathikũ hatũka haha tondũ ningĩ tũtingĩkĩenda ningĩ o tũgĩthiĩ na mbere na kĩrĩa arĩa angĩ magĩcũnga rĩ awĩ kĩoro so thank you so much kiugo kĩa mũico kwenda kuongerera Virginia nĩ kiugo kĩa mũico nĩ nguga ndĩ mũkenu mũno makĩria tondũ andũ aya nĩ mahoithĩtie niĩ ona mbere nene nĩ andũ aya nĩo matũmĩte nyone ciana ici tondũ ta atumia nĩ marĩrĩte maithori maingĩ na kwĩhinga nĩgetha narĩ nyone ciana ici ona Wamũyũ aramakire mũno ira kũingĩra akaigua mũndũ wothe araria ũhoro wa Wamũyũ nginya mararigwo kwani ana nĩ njua ndĩramera nĩ mamũĩ tondũ nĩ maikarĩte makĩmũhoyaga na mamwendete koguo nĩ thengiũ mũno mwĩroreri nĩ tondũ wa kũhoera ngona ciana ciakwa na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa rĩciria rĩu mweciria ũhoro wa gwakĩra ciana ici ndiũ ũndũ ingĩhota kwaria no ingĩhoya nyũmba ĩyo ĩgatuĩka ya gũceragwo nĩ andũ na hihi mũndũ ũngĩkaingĩra kuo ena mũrimũ akahonera kuo hihi andũ mangĩkorwo mataiguanĩte mũciĩ rĩ mangĩkaingĩra nyũmba ĩrĩa rĩ magatuĩka kũiguithania na mũndũ ũkaingĩra ena maũndũ ma kũmũritũhĩire ĩkahana tarĩ gĩthima gĩgatuĩka gĩa gwĩthambagwo na ingĩ na ciana ciandigwa na mũico ndĩmere atĩrĩrĩ wa barothi wa thayũ tegwĩte tu barothi njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩ channel yakwa ĩtagwo Virginia Wangari TV na njokie ngatho kuma ndamera ũguo rĩ andũ 1000 nĩ ma-subscribe-ĩte na kwoguo rĩ nĩ ndĩyo ĩtagwo Virginia Wangari TV na nĩ ngoragwo na morning glory thinacara kĩroko na thaa 3:30 nĩ ngoragwo na kĩndũ twĩtaga fupisha usiku na Saturday nĩ tũkoragwo na mawaidha ya mama thaa 2 icio tuku ngwenda mũndũ gwĩtwo Lucy o ngeithi tu atũgeithie tondũ nĩ acereirwo ũkage tene gatinda mũciĩ oya microphone ũtũgeithie tu o ngeithi tondũ nĩ ũcereirwo tũkũrĩenda gũtuĩka kĩwaneneha nĩ tũmenyete ndĩrenda gũtuĩka tawe biũ rĩu ona no kũnyuma koguo mwĩroreri wa barothi wa thayũ nĩ ndakũgeithia na ndauga Ngai nĩ nguga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you so much. Maneno kidogo hivyo ndio tunataka. Very good. Asante sana. So namba yo ngeruci ũrĩa tũiga Virginia nĩ ekũmĩetha nĩgetha nĩ tũkũmĩpini harĩa video-inĩ cokera namba yaku ya mũico 0706 879 392. Okay. Na andũ aingĩ metayarĩ kũheana mbia ciao maroria barothi mutiambĩrĩrie rĩu nĩkĩo tũkire maratũmatinda makĩnjũria mũrambia rĩ twambĩrĩrie gwaka nyũmba ĩyo so nĩ tũiga mũtwĩhoke wĩra ũyũ nĩ tũkũruta ndiũĩ na mbere na hau mbere kũrathiaga atĩa no niĩ haha ndĩroereire mũreke ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete na wĩra ũrĩa Ngai athĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mararũmagĩrĩra kesi ĩno and I respect so much mũndũ gwĩtwo Lini Ngugi na tuko nĩ respectete mũndũ gwĩtwo metha ya Kagoni because we are online platforms no rĩu tondũ niĩ nĩ ndĩrarutĩire gwaka I don't know kana nĩ ma suggested ũguo mbere akomatia suggested I was requested by Lucy na ndĩretekĩra gwaka so mũreke tu njake nĩ njũĩ gĩkũyũ gĩkĩ tũraria nĩ njũĩ kũrĩ andũ maroiga haragia igĩthwari gĩthũngũ but let me tell you nyũmba ya hira mũtũrakire na kwaria gĩkũyũ na Ngai nĩ arateithirie ĩrarĩka so ona ĩno nĩ ĩkũrĩka ona gĩkũyũ kĩu tũraria kurika mundu rirumagirira ni tugukorwo turiandikaga write ups ona haria thiini wa description nigetha mundu akahota kurumirira kuria turathie na kuria tukinyite Ngai witu amurathime muno makiria ni ndimwendete muno inyu andu online nie ndire muici na ndikaiya na ndikahutania na mbeca cia nikio ndenda mbeca ciothe igerera moko-ini maku wira wakwa ni gwetha andu agwaka na kuonia andu marute mbia that's all nie ngeherera thank you so much and God bless you barikiwe sana moko-ini kandu baka mwaka kurikia
Onoko no karia urire no sawa na wora no tukurikia. Waba wabarikiwe, wabarikiwe, waba wabarikiwe, wabarikiwe, waba wabarikiwe, wabarikiwe, waba wabarikiwe, wabarikiwe ana, waba wabarikiwe, wabarikiwe, waba wabarikiwe, wabarikiwe sana. Thank you so much. Asanteni sana.